Gicunjĩ kĩa 98 harĩ igana gĩa ithimi cia nyama cia ngũrũe iria ciatabanirio ithimi-inĩ 393 mwaka-inĩ wa 2020 nĩ gĩkundi kĩa ũthuthuria wa mĩrimũ ya nyamu wonanĩtie nyama icio nĩ ciagũmĩirwo nĩ mũrimũ ũrĩa umanaga na mahiũ kwaga kũigua ndawa, kũrĩa ningĩ gĩcunjĩ kĩa 96 harĩ igana kĩa ngũkũ kĩonekire kĩgũmĩirwo nĩ thina oro ta ũcio. Kũringana na mũtaramu wa mahiũ ndagĩtarĩ Victor Yamo, thina ũyũ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrio nĩ ũhuthiri mũkĩrũku wa ndawa kũrĩ mahiũ, kũrĩa arĩithi makoretwo makĩaga kũmatha motaro kũrĩ ataramu, thina ũyũ ũkĩrĩkana ũgũmĩire thĩ yothe. When consumed, move from that organism into your normal organisms or other disease-causing organisms, which then lead to a situation where the human subject, when he falls ill, cannot be treated with that antibiotic. Ũthuthuria ũyũ no wonanĩtie mĩkuĩre ya nyamu na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire rĩrĩa iratwarwo gĩthĩnjĩro, o ũndũ ũmwe na mĩigĩre ĩtarĩ mĩkinyanĩru ya nyama no ũkorwo ũkĩnyita itemi inene harĩ kũnyitwo nĩ bacteria itiganĩte. Yamo akiuga thĩna ũyũ no ũcũngĩrĩrie mĩrimũ kũrĩ mũndũ ũrarĩa nyama icio. The same antibiotic residues that came from the chicken house or pig house in the manure which you found on the crops now in the water. And that's the water that the community is using to drink and to do their normal work. It's also contaminating the fish in that stream, and that's part of the challenge. Gũkũ bũrũri-inĩ mathĩna maya kaingĩ maracũngĩrĩrio nĩ amwe a arĩithia a mahiũ kwaga kĩharĩro na njĩra ya kũhũthĩra ndawa iria itabatiĩ, ũnyihu wa arigiti a mahiũ, thirikari ĩkĩhoywo kuongerera namba ya arigiti a mahiũ nĩguo kũnyihia ũgwati ũyũ. Industries being responsible and having the right policies within their supply chain that ensures that whatever they are buying meets certain standards, whatever they are processing and ultimately putting out in the supermarket shelf or in the retail shop meets certain standards. Hamwe noguo arĩmi nĩ morĩtio gũthũrimagĩrwo mahiũ mao mahinda kwa mahinda mbere ya gũtacũkia makinya ma kwĩgũrĩra ndawa matekũrũmĩrĩra motaro. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.